no hĩndĩ ndathire na mbere na gũthoma ndakinya class 6 mbeca cia gũthoma ikiaga hĩndĩ ciatuĩkire nĩ ciaga hĩndĩ ĩyo ndĩrathiĩ ngurumĩte na magũrũ ndathiĩ na wheelchair nĩ yathira ũgĩtuĩka no nduĩkire mũciĩ na icio hĩndĩ gũtiarĩ na andũ ta Karango wa Mũraya gũtiarĩ andũ ta Bishop Ben marateithia andũ ũrakora mũndũ nĩ apost gũtiarĩ andũ ta Inoro atĩ no post case yaku no teithĩke so ndahambire gũthiĩ mũciĩ hĩndĩ twahingire thukuru maĩ mathakĩrwo rũciũ ndikaroka thukuru warĩ ũndũ warĩ mũritũ mũno na warĩ ũndũ warĩ naruo no hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkire nĩ ndainũka mũciĩ thukuru ngĩeterera thukuru ihingwo tũgĩtua kũhingũra thukuru ngĩra maĩ mathaka tũtangĩthiĩ twarie na mwarimũ etĩkĩre tũthiĩ na mbere na gũthoma thacio wĩ 6 hĩndĩ ĩyo ndĩ class 6 fithi nĩ yaga gũtirĩ wheelchair rĩu koguo no nĩ ng'ong'o aya ndakuagwo nĩ ng'ong'o kuma ndaumire ng'ong'o wa maĩ matha class 7 tondũ ndingĩekĩrire kĩratũ ndarĩ na ironda magũrũ so ndaumire ng'ong'o wake ndĩ class 7 ironda nĩ ũndũ wa kũrigitwo kana nĩ ũndũ wa gũthiĩ na magũrũ nĩ gũkuruma ndakurumaga ndiyo gũthiĩ na crutches nĩ gũkuruma ndakurumaga so one day tũgĩcire tũcoke thukuru kũrĩa Joytown Special School na twĩ bara-inĩ twathiĩ kwaria na mwarimũ headmaster nĩgetha tũhe rũtha tũcoke narĩ twete gũthiĩ na gũthoma tondũ no ndagĩthomaga wega no ũrĩa thukuru igĩcokwo nĩ mwonaga ũrĩa jamu ikoragwo ci nyingĩ ndirikanaga twakinyire harĩa Njogo Kĩmakia Njogo ngari ĩgĩtwĩra ndĩkũingĩra Thika Town yatwĩra ndĩkũingĩra Thika Town ngĩona maĩ matha nĩ anjoya na kaurichia karĩ gatarũkangu mũno na bagi tũkĩingĩrĩra wheelchair na niĩ akĩnjĩkĩra ng'ong'o twĩ bara-inĩ tũthiĩte harĩa Brookfield twakinya harĩa rũĩ-inĩ maĩ matha akĩnjĩra atĩrĩrĩ niĩ nĩ nogire mũno na kũringana na ũrĩa ndona kũrĩa to tũrathiĩ kwĩyarĩrĩria na tũtiahota kũiguo kaĩ tũtangĩikia rũĩ-inĩ rũrũ tũriganĩre niĩ nawe na Ngai atigwe Ngai ndarĩ mũnini tondũ na ndiakuũkĩte mũno ndĩ mũndũ wa class 6 ndũĩ maũndũ maingĩ no nderire maĩ matha ngĩmwĩra atĩrĩrĩ mama tiga gwĩtĩkĩra kũndeaha no tiga gwĩtĩkĩra kwĩikia rũĩ o ũndũ wothe wĩkĩkaga na gĩtũmi Ngai nĩ ekũmenyaga nĩ tũgakinya haha na thaa ici ũrangua mũico niĩ nĩ ngagũkua wega koguo tia kũnogio nĩ niĩ tũthiĩ thukuru twetĩkĩrwo nĩ wega twaregwo nĩ wega tũgũcoka mũciĩ bata nĩ twageria no tondũ Ngai nĩ abangĩte ũndũ mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ ngagũkua na nĩ twathire Joytown na twathiĩ tũgĩkĩregwo cukuru mũtigwĩtĩkĩrĩka tũtietĩkĩrire twĩrwo no nginya tũrĩhe mbeca iria ciabataraga kũrĩhwo iria ciarĩ kĩndũ ngiri 50 na nĩ ciagire biũ na mũtirĩ na ũteithio ũngĩ wa nata rĩu twathire mũciĩ ũciarĩtwo wĩ wika kana warĩ wika my sister nĩwe mũkũrũ nĩ wa kerĩ na hĩndĩ ĩrĩa twathire tũingatwo tondũ kũu nĩ ta gũkĩingatwo ndainũkire mũciĩ na ndainũka mũciĩ ngĩra maĩ matha rĩu kũringana na ũguo kwahana nĩ twĩtĩkĩre ũguo nĩguo gwathiĩ ndigathoma reke nginyie gĩthomo hau na mũthenya ũmwe mayan ko wĩtagwo John Nyere na my returned ũretwo wĩtagwo wa maitha gũkorwo kwĩna thũngũ moka kũrĩa Kĩrĩma-Mbogo na hĩndĩ athũngũ acio mokire gwĩtuĩka nĩ marathondekana so gĩthomo nĩ kĩarĩka nĩ gĩkinya mũico nĩ kĩarema matuĩka nĩ marathondekana mamu akĩngira mairĩtu mathakiuga reke ngũtware ũgathondekwo ironda na ngwenda gũkwĩra wakarĩ nĩkĩo ndakwĩra ũndũ wothe nĩ ũrĩ gĩtũmi Ngai nĩ amenyete athũngũ acio nĩ magoka ironda iria ciothe ndarĩ nacio cia ndĩra ciathondekirwo na ciahonire na mweri ũmwe nĩ athũngũ mataraki mũrimũ nĩ gũkirita ngĩcoka mũciĩ ndacoka mũciĩ nĩguo rĩarĩ rita rĩakwa rĩa mbere gwĩkĩra kĩratũ tondũ rĩu ironda nĩ ciahona ngĩkĩra kĩratũ na ngiuma ng'ong'o wa maĩ matha but during that time nĩ ndagĩte Ngai nĩ ahete ũgĩ wa kwambia gũthondeka redio tondũ gĩthomo nĩ gĩatuĩka nĩ kĩaga ngĩthondeka redio harĩa ndathondekagĩra redio ndagũria atĩrĩrĩ haha wĩ cukuru nĩguo kinya 6 rĩ warĩ mwana ũhana atĩa akĩmathomo wa mbere ndarĩ mũndũ mang'aa tondũ ndietĩkagĩra gũikarĩrwo you have to fight ndietĩkagĩra gũikarĩrwo kosa kairĩtu karĩ kanini mũno karĩ kamũikamba na nĩ gatũmire mene ikamba mũno tondũ ndĩ natharĩ harĩa ũguo ndaingĩra twĩrwo tũhoe ona rĩu ũrĩa mũndũ mũgeni twĩrwo tũhoe kairĩtu kau kataimaga hĩndĩ ĩrĩa kũrahoywo gakoya nyama tondũ nĩ mahingĩte maitho
Riu ni ndathie kwira mwarimu niko ya nyama kaire tugetagira mwarimu athie gakahara ndaino kahana nyau ni ndona gatumire nduike mundu moru muno ni etha nginya no nginya ingeri hani ni defense riu kuma hindi yo ndatuikire mundu moru tondu ni nginya mwarimu ndangiahuririo wona atari kuirwo ndona atari kuira riu ndakena ategukiana kamwikamba gaka riu ngicoka ngiuka ngikiagira class 4 3 tikamwana ke mwega muno nyira hituka kaiganio kuhituka ndahituka wega biu so brain wise you are very bright kiongo ni kiega biu kiongo kiari kiega biu na riu mathina wathe hindi yo wale wambia ndwari maguru wale wambia ni ndakundu athie na mbere na guthoma so hindi yo ndokire ndamenya guthondeka radio ndathire kwa muthuri wira kuuruka witagwo Karuru ni wewe oni guthondeka radio hekire uguo ndakwaria muno no he mundu wanjirire kiugo kiuru akinjikira ngoro he mundu ndathire kwira to ndarikia guthoma thukuru na ndaga mbeca cia thukuru kota ngindeithia thie thukuru gathome na tondu ari no hoti ngimukora no ni anjirire kiugo kinduraga tondu anjirire no arega guthoma na ni mbeca ciaga no arega guthoma na kuringana na maica mau maku ana ahutahutire mutumia wake wari muritu ni njiguaga ruo ni anjirire kiugo kiuru ahutire mutumia wake wari muritu akimwira akinjira atiriri we to no arega guthoma ugathikwo ni mwana witeno it was very painful na kuma inde ya njiririe uguo ni mundu wari na mbeca inde ya njiririe uguo ndaumire hau ngithii ngikarira kawiricha ngikarira kaiga kari gaitangi Sheshe ni hakuhe nawe.